Good morning. Tucoke riu tuthie ngatheti-ini kama hatari undu ungi. Neguo njoroge. Na ngatheti undu rambiriria ri ni uhoro wa kuria Kirisho. To Kirisho kwi mundu onire miri kana waheanire report ati kwi miri ona githiko na maheo wira. Riu ciira ni cianjitie kwiuranio. Tondu kiuria kiria kiramba kurio ri ni andu 12 mathikirwo ni 13 kana 14. Tondu mathabu mau matiratwarana. Haya kiuria kingi ndeto cio iraumako haya DCI kana kwina watho kwina andu maraiga atiriri ruthani rwaheretwo ni igoti ria Nyamira mire yo ireho yukethikwo private cemetery kana kaburi ka mundu kiumbe no ni kwari na maratathi marwa mau ni mama maheanirwo haya uhoro ucio no urathuthurio ni DCI ucio DCI maraiga ndu urathera biu kuku mathikwo county ya Kirisho ri anene ya county ri na aria marora kaburi yo reto makaburi-ini ri matioi kwina andu maroka guthikwo na matioi kana kwina andu mathikwo county ngima thirikari ya county ndiamenyire ona guo ndira andu 12 magikuwa atia kana kama kuitwo atia tariu ngethi ha page 2 tondu makegire kwa makuitwo na mekiritwo mathanduku ri makuirwo atia ungethi page 2 njoroge ri ni ugukora athuthuria matigetie hanyani na marigo mamenye ni muigana wa andu igana mathikirwo kaburi-ini iyo mamenye no waheanire rutha makuo kana marutwo kuria maigetwo na no waheanire rutha ona mathikwo kaburi-ini kau karia ni ka NCCK National Council of Churches of Kenya niwe ne mugondo ucio andu cio mathikwo kungithikwo atia andu 27 hatari marua maria maheanagwo kuhitukira watho witagwo birth and death registration no cio urahithania ndeto ici nigetha agate kihoto haya andu ani kuragwo taigua kwina andu report cia mbere irigaga atiriri initial ni cio report cia mbere ati andu 14 mathikirwo thiini wa kaburi kau no mathako no maratathi maria maigoti-ini maronania ni andu 12 mathikirwo na ikonia ringi ihurite miri ya andu mitinangie kana mahindi ni tuge icunje DCI no horo ni roiro ni munene kuria kwa DCI witagwo Martin Nyugutori ni arenda kumenya uma wa court order igere mwamu kuratuika ciarutirwo ni jaji omwe court order igere separate mwamu ciarutirwo ni jaji omwe muthenya oro omwe cikeheana rutha mere wegathikwo mere okuratuika yarutirwo kundu kuretwo Nyamira na ni undu ucio munene wa gima wa mwiri wa county ya Nyamira ogwetwo David Makori na murugamiriri kana caretaker wa kaburi kau gwetwo Richard Towet muthenya ira ni marakinyirio mbere ya jaji wa igoti ria Kirisho matinetikirio gwiteka thitango tondu horo ucio no rathuthurio no borithi ni maraugire maneo andu acio maikare na thikũ 30 mathuthurie wega gavana wa Githii ogwetwo Simbarati ri ni arakaya arauga atia ona makoga no Githii kwa andu ingi muno Githii gutikoragwo na tofuri The densely populated region has long relied on homestead barriers on shrinking parcels of ancestral land. Ringi mathikagwo meci yao kana migunda yao ya gutigerwo ni aciari ayo ni rathie thirite no taruhe mundu witagwo andu ni mayete para nginya barabara kuria Githii makaiya macukuru makaiya tofuri nginya gwa gutegeko gutire na ni ndethie Githii rimwe ni rwathi Githii acha ona ndiye ndathie Kisii no nyende guguthie hata mimi siku moja ningetaka kutembea county ya Kisii sasa nitapelekwa na nani tuone riri niki Githii kuhana ate ati kuna andu ingi muno tikunene tikutauni nene no kwi andu ingi muno na ni arimi na ni maruta ni Bantus ni taithu he mundu witagwo wa Voco Africa CEO witagwo Hussein Khalid arauga ati Khalid arenda gwikwo thuthuria makiria na andu aya maraheanire uhoro kana mararutire report kwina undu kuhua firingi kuhua coro na marawire coro ri magitirwo muno magitirwo tondu no magagio ti no kurekwo thuthuria tajira atiriri andu no marutwo Nyamira mekiritwo mutoka mahetoke nyambo ciothe cia borithi marehwo kaburi na kaburi kenjwo na mathikwo gutare muborithi wa menya kiuria gutare ona mundu wa intelligence woria kiuria andu 10 andu makaria ma 10 hindire akurathikirwo cukura uko gutiramenya yes na gukimenyeka othe na aya ni amane marehire mere no ate maikirite mask andu 10 kaburi gakenjwo na magathikwo gutare andu maramenya haya hau ka ndori rugano rwa tujino rwathi na mbere na maundu kana
kiriga kigie cira wa Tuju no kirathi na mbere na kwiyumiria tondu kurarigwo atiriri wa mbere araigite ni kuratwikite ni kunyitwa migwate no kuracukire kuramenyeka ti kunyitwa migwate ni kwihitha arehithite ona niwe mwenyewe uragwire atiriri kwi muthenya wa Friday hwaini niguo ehithire thutha wa kuona ngari ari na nganja nayo ikimuma thutha mena ndereba wake na ndiari na namba na tondu aragwa na experience kariri ni ariga gukorwo haria mugunda-ini wake Karen riu ni araikara ena guoya koguo riri onire andu me thutha ri engekire ate ona kone we no riu ateti nao ri matwirire ni kwa abductwo ni kunyitwo migwate. Haya irari eyumiria iragikira kwandika ripoti etagwo kuheana kwariria andikia mohoro mena makiri make na atongoria amwe mung'ethaniro akiaria ri kuroka maabitha a borithi maramuratiriri maramuratiriri munene niturende tuthi nae kuria Karen police station ye ukandike statement. However, the events took a chaotic turn at the station. Tondu makinya, his lawyers claimed officers forcefully removed him from the vehicle he had boarded with Mr. Musyoka and Mr. Muturi. Maramukururia. Haya. Maramutonye nginya borithi. Aranyitirwo niki? Wa mbere ni dioi no ni ara mafitha borithi ni mamunyitite migwate. Riu marake munyita andu makimurekereria. Yani ni watho riko Tuju nete niguo anyitwo. Ni tugutaririo ni mawakiri. Minister wa maundu ma thini ma bururi Kipchumba Murkomen arauga atiriri ni tuonete bururi andu magika kindu kiretwo self abduction andu maranyita migwate ciiko ta icio no nginya ihurano na cio ki watho tondu riri hindi ria kwaugiririo ati mundu ni anyitwo migwate Njoroge ri ko ni kwa undermine national security na mislead the public ino ngi wenyitete migwate Come on. Kende nero komo kimenyia ki atiriri. Ni ekomenya. Ni kimenyi ni ekomenya. Rugama karatathi namba 4 wa githiji tondu riu Teachers Service Commission erauga thina uri ina gwa mbeca ni muingi muno. Ina arimu 44,000 interns ara marathoma wira. Ara mabati ukorwo makiandikwa permanent. No TSC arauga ndire ona ki. Arabatara 2.5 billion o mweri kwandika arimu acio toria igotire ucokia cira riko ririga gwathana uguo ni kuga atiriri nigetha TSC yandike arimu ya 44,000 kwa mwaka irabatara eneo ni thirikari ciringi bilioni 30 ciikiro thini wa budget arimu acio aingi ao mabati ukorwo magitumwo thukuru ici cia junior nona thukuru ici tuna cio iretwo junior na ingi cigana na cia senior na ni makinya ni iria ikero cio korwo makiandikwo wira tondu ni mathomeire wira uyu wa warimu riu arimu ya 44 umenyero nginya ni marenda matuo matigo tukorwo me interns matuike permanent yes na heo wira permanent ri mwarimu ucio mushara wake ni 41 na magana mana acoka heo commuter allowance commuter ni ciagothie tigiti ni tigiti ciringi 5,000 acoka heo mbeca cia gwetha nyumba ciringi 10,000 niguo riu mbeca icio ciothe ugituranire hau na kwe 60 mwarimu wi Nairobi ri aheagwo mbeca cia nyumba 16,000 na magana 500 niko nyumba Nairobi ri hagi uguo ne fange waheo 16 we fange yeni haya na ke mwarimu wi Mombasa Kisumu Nakuru Nyeri Eldoret Kisii Malindi Thika na Kitale aheagwo house allowance ya 12,000 na magana 800 no wakiambu ekwenda heo ta Nairobi Kiambu nyumba ciegoro no guo Kiambu nyumba ciegoro Kiambu ri Kiambu itaragwo tari Nairobi no ndigo kuringana ni Kiambu ha na urenda nyumba eriko ukiugo urenda guikara rwaka ri Njoroge rwaka no ta Nairobi rwaka ona ni goro eni no ukiugo kwenda guthi guikara na haria ndenderu na hau ri haria jiko na hau etagwo jiko kana riri ugenda kuigua handu he no rito wa kuriha nyumba ri tathi ugerie thindigua ni ugo kundu etagwo thindigua thindigua ni ndihoi thindigua atihutikaga thindigua nyumba cigoro wamenyire ate cigoro thindigua ndi ukigua mundu akiuga ningi arigwo wamenyire thindigua kuigoro nayo gikaraga kuria Life suburb ndio na bitwa na gikombora Kamau gukombora kahinda karaihu muno na kengwire gukombora ri
nyumba ya ukombora kwira mugunda wa ukombora ndakago ya ihiga nana ya ukombora na ndakwira ni besha ukombora ri ucoke uke mathabu ma kugura kieya na wake ri kaba kugura wake kwanja mwanake munini uraingira wira-ini tha ici angejuria ri korwo ithuĩ nĩ tuoĩ ri utaneka maundu manene ri gura kĩo nago nĩ kĩa raithi wajie gwaka ukahora kahora wake kanyumba gaku na hari undu Ngai arathimaga mundu nona ungikajia gwaka ndirugamaga niguo urithio ukona mahigo karehe ukona muthanga ukarehe ukona cia fundi ugeta Jeff Githinji akajia mwako ndukamenya ukirikia na andu ni mateithagiriria mundu taru nona na muciari kana na andu aria kurwa guka wanyu na nko yaku we kijana mona ni gwaka oraka onaga ukaga gucerera akora ni gwaka oraka ukagwa kugutha karori ka muthanga ngaga kwira thiugire mabati meri hana ni akuhe thimiti 10 na undu ungĩngĩenda kwĩra anake aya marandĩkwo mwĩtheme ngara na bypass kwa na harĩria aingĩ kwa na haria aingĩ mwĩtheme ngara na bypass tũthiĩ page 12 Mr. Njoroge karatathi namba 12 President William Ruto ena uma atĩ nĩ agathurwo aragwa rekodi yake nĩ theru nĩ njega 2027 anawamalizia mapema asubuhi mapema asubuhi kama una Njoroge akimuramura atakuwa shashinda ikiti nĩ president arauga atia githurano gĩa 2027 ni andika hu Njoroge ri gĩakorwo maundu merĩ nĩmo magakorwo magithuranĩrwo broad based ciĩko cia broad based na mũngethanĩro ũtarĩ na substance aya niguo araugire President Ruto frames 2027 election githurano gĩa 2027 kũringana na Ruto as contest between his broad based coalition gwakorwo arĩ kĩhĩtahĩtano gatagatĩ ka mwena wake wa thirikari nyandanduku and an opposition he portrayed as lacking substance na mũngethanĩro ũtaramenya ũrĩa ũreka tondu wira wa mũngethanĩro kũringana na president na merie mambatĩrie meciria mao wira wao nĩ kũrora ũrĩa hana gũtinda makiuga nĩ mũhĩnju gũtinda makiuga atĩ ena thĩa atianga matũ make mahana ucio arawĩtire ũrimũ his physical appearance taura ni ũgũkorwo ũrĩa nyũmbĩtwo bears no relation to his performance in office ndũrĩ handũ rahutania na wĩra ũrĩa ndutaga wakwa wa president he challenged Mr. Gachagua na nĩ arerire deputy president wa tene to elevate the quality of political discourse ambatĩrie ikĩro maũndũ marĩa mararĩrĩrio mĩario ya kĩũteti upgrade your thinking Ngai ndurona hau ndikuga na gĩkũyũ upgrade your thinking ngathĩti ya Nation tũrathoma page 12 yo mothe Tuesday mweri 23 abambatĩria mwĩcirĩrie waku haiya ambatĩria ikĩro upgrade your thinking upgrade kwa ambatĩria ikĩro thinking ni mwĩcirĩrie haiya tondu gĩthurano atawamalizia mapema asubuhi no amenya he mugani we gũkũ vice president wa bũrũri wa China na ndona haha nĩ megũtuĩra indo Njoroge China ri China nĩ megũtũgũra indo nyingĩ nĩ maretĩkĩrire gũtuĩra indo kuongerera kĩrĩa matuoyagĩra nĩ mekuongerera macani ũratika gũkũ bũrũri wa Kenya bũrũri nĩguo bũrũri is the largest producer of avocado in Africa haiya nĩ ithuĩ Kenya we produce the best coffee in the world we produce the best coffee ti kara kaingi the best coffee we are the largest producer of avocado in Africa and Kenya is the second largest exporter of macadamia macadamia wĩra ũrĩa ũrutagwo nĩ akĩhara wa macadamia yakĩrĩithio namba 2 Africa gwĩcia namba 1 nĩ South Africa China nĩ agũtuoera bũrũri wĩtagwo ndikana gũkũ rũgongo wĩtagwo Chile kana Peru acio nĩ matũikaragĩra mũno nĩ marutaga indo nyingĩ onao na Colombia rĩu president aragĩtwĩrire twĩtheme mũno twĩta mũingĩ kũgayũkanio gĩkabira Njoroge no ũkarora nũ ũrakwĩra rĩrĩ ũhoro wa kabira yanyu haya indo ingĩ tũrĩendagia kũu China rĩ na Middle East rĩ indo ingĩ twendagia Middle East na cia agriculture rĩ nĩ ta nyama ntodagia nyama ya Middle East Middle East nĩgo mabũrũri ma Arabu tukendia cai witũ kana macani tukendia vegetables nĩ mbogai na matunda and flowers na mahũa but the market in the Middle East is becoming increasingly uncertain nĩũndũ wa haro gatagatĩ ka US na Israel na Iran haya nona kuma mweri ĩmwe mweri wa 5 ndũgũ itũ na Mũchina nĩ kũmata makĩria tondũ Mũchina nĩ agũtũhe zero tariff
nä akoyana zero tariff nä kuga atirä igoti tutirarihira igoti kå rä mabårå 53 ma Africa marä a mena thiriti na må China na no amenya America githä ndirekirire kiria citagwo atia ndirekirire tariff ici kwĩ mabũrũri marĩa mangĩ ithuĩ twagirio twerwo tutirirehaga igoti no gũtwara tũrĩa indo citũ rĩ nĩ ũndũ ũcio nĩ mwega mũno yeni nona kwanja China ona ikire nene gukira America ina 1.6 billion 1.4 billion people America kona milioni 400 kana matatu no GDP ya China ne bia cigana dola cia America trilioni 2 kogo ne trilioni 400 mata hakwe mana na ithuĩ nĩ 4 ithuĩ tonga vitu ne trilioni 4 China eratuna maita igana rimwe ona nĩ maita 100 times ini tondu ithuĩ rĩ I got budget itũ nĩ 4.6 trillion nginya tukombete aya nĩ 2.83 trillion US dollars USD ne kiriko gyokaga niguo ogu ameta nĩ USD USD nĩ kuga atirĩrĩ 2.3 ungi multiply by 139 rĩ ta multiply 283 by 1 terera rekejo macho tatu hapa kabisa 139 times goja kahora no ajiria na 139 ohore by 2.83 trilioni eka notisi kana arugatindo ikira noti tukomenya 2.83 sio kadiri na itadiri 393 trillion yes nigio ni tena idatu tena si idatu si hau kogo mebere itomaita waigana 390 mo China mundu cio nĩ mũtongu agathira ona ũtikage bũrũri wake noguo wĩ mũnene tondũ ngĩgĩtara bũrũri wake nĩ maita maigana wa Kenya no arauga atirĩrĩ nĩ tũkũruta wĩra nake wĩra wa manufacturing agro processing renewable energy na digital ndia gũtũrekia arabu yako mũcene ndarĩ mawatho maingĩ nĩ biashara nĩ arwa biashara tondũ ngwa America rĩ America mekire ũguo makĩingata makiuga nĩ manjia kũingata andũ na nyamũ iretagwo ICE no mena ICE maingata andũ rĩ mĩgũnda yao kumbe andũ arĩa aingĩ akuma Mexico na kuma Africa immigrants nĩo mathondeka mekaga atia marutaga mĩgũnda ĩyo yao rĩu indo nyingĩ cio nĩ gũthũka irathũkĩra kĩ kũu mashamba tũthiĩ page 20 icio cia kĩrĩa nĩcio tũrĩrigia nacio page 20 Kiambu County Njoroge Kiambu nĩ kũrathiĩ wega County ya Kiambu Governor Kimani wa Matangi mathabu arekire thutha wa kuona biro ya thitima igũrũ mũno na nĩ thutha wa Auditor General Nancy Gathũngũ kũria ciũria ciĩgiĩ biro cia thitima mũno nĩ tondũ wa matawa maya ma bara street light niwe Kiambu marahũthĩra mbeca cigana kuriha thitima kwa mwaka mugima bilioni 1 billion kuriha thitima riu Kiambu kurathi gwikiragwo matawa ma solar na niĩ nyonete kimwe haria njikaraga good tikwirwo tariu gũkũ nĩ thĩ kabisa norona haha governor agiakia tawa wa solar matawa mau mothe marĩa mekĩrĩtwo Kiambu rĩ nĩ matawa 12,000 ma solar magairwo rĩrĩ o wadi wodi ciothe cia Kiambu ciũkaga 60 iretwo Angaza Kiambu ũndũ ũcio nĩ ũtũmĩte county ya Kiambu ĩnyihie mahũthĩro ma thitima Kiambu na ciringi milioni 300 wow matawa macio nĩ manyihĩtie biro ya Kiambu na ciringi milioni 300 Nukora tikara mahũthĩra thitima nyingĩ rĩ nĩ thibitarĩ tondũ irahũthĩra milioni 700 na kambuni cia maĩ rĩ ndikike nĩ kũrĩ Rujuasco nĩ kũrĩ Kiambu ĩtagwo atĩa Kewasco na nĩ kũrĩ Jiwasco nĩ gĩthũngũrie ona no kũrĩ ingĩ na gũkũ rũgongo rĩu ciothe rĩ ciũthagĩra milioni 200 nayo fire station mahũthagĩra approximately 700 million kũndũ kũngĩ kũthĩra thitima mũno Kiambu rĩ nĩ kũrĩa thoko mawabici ma county na ECD icio ciothe irathie ciĩkĩrĩtwo solar nigetha kũnyihia mbeca iria nĩ nyingĩ mũno marihaga thitima county ngiria ciote mũbango toyo wa Kiambu rĩ hena county ya Naikuru Nairobi Murang'a na Samburu ona Makueni maroka gũthoma Kiambu ũrĩa megwĩka kwao haya na ona President William Ruto nĩ aranĩrĩire mũbango wa rĩrĩ wa 45 billion program to solarize 3,200 public schools nationwide na mara partner na bengi ya Kenya Commercial Bank
Runo no genda bia. Eh. Ajia wira wa solar. Na no igwa solar re naona project ine la launchirwo Alliance High School na kwamba expect generate 780 megawatts of electricity ile ko boost Kenya's renewable energy capacity while reducing operational costs for schools. Good. Haya, how ka dori? Yes. Mutumia wa Ngeno. Mutigaire Johana Ngeno. Mutumia ketagwo Naiyanoi. Ngeno Ntutu. Naiyanoi re. Ni araigire ni areheria ni araide ni kuratukite ni arendo arugame giturwa kiu kia murume kana kia muthuru wake. No riu ni araigire riu ri after guikara na family yao ri na guikara thina na kwarania na kurania tukurora atia ri ni areheririe we tondu ndakoretwo akigwa wega arafu ndari arahona ndari ararikia gucakaya ni githurano ni kia mweri wetano haya kagiare hotani atia kiare hona ihenya muno riu ri bado no aracaka ni kia mweri 14 wetano mweri 14 yo ni ta mweri umwe na ki hakwiri ni mieri iri wega tondu hata nini hakwiri ndangihota ariona ki mundu akurirwa kona ki no aracakaya ndari arahona riu koguo gucoka uthi campaign ri acha tani tuthie bica page 23 Joroge gwiraga maundu mukangararia ndakurire wetha mugunda ruitugitokeraga ruitugito ni kuria Kajiado ni kuo nyanya eroima inewe nyanya igwite beitaki niki ningi nacoke ujire tutengere kuo ni tondu ni kagia goro etegwitura ni kuraona nyanya ni nyingi muno kuria thoko ya Muthurwa ni nyanya the produce sourced from Ruitogito Kajiado is retailing between Girie na Giri nyanya per crate kulingana na size and quality gwikiriti ya Girie na gwikiriti ya Giri nyanya na kurarigana nyanya igana atia na quality yayo riu kuratuika atiriri nyanya ni nyingi muno na kindu kia naingiha bei ithiaga atia bei ni guthie thiaga thi kindu kia nyiha bei gathi iguru na bado no ikonginya gikiurio no na nyanya uria ithaka nyanya one akuma Ruitogito iyo ria kuria thoko ya Muthurwa kanyire gaitheka wa thoko ya Muthurwa ni nyu mutinda thoko eno how kiada ri ni MCAs ni kimeka MC akodo gitwa Bomet Busia na Garissa na Samburu ri mararihirwo monthly sitting allowances of more than 100,000 in 6 months to December. Marutete wira allowances giga na rebwe tia kohora Samburu nyendete Samburu no really kratika really no mane mamu control or control budget kratika no cio devolved unit ya monthly allowances ni rakirie ciringi ngirigana rimwe kendo cio mona kanya no matura maure ti mare makorogo mathie makionania uthi wa na mbere uria ungikirwo uthi wa na mbere tia kumaigirira MC Joroge no tuthie ino ya atumia kugia ciana no MC ni matindanagia na andu kuria macinani MC monagio thina muingi muno MC ni matindaga na andu MC agwo handu ni thina ntuthie katagate ka gatheti moko matheri katagate ka gatheti ri Radiant 2 Health Nation ya Daily Nation iratwira ruo ruria rutungagio atumia mathie kugia mwana na no kugia mwana ti murimu ti korwara kugia mwana ni natural yes na ni kindu kia gikoro na ni kindu kia no ni kindu kia gikoro na ura itagati ofacility munene todo no mwana no akue na nyina no akue kana no makue na rieri ona mutumia arathi kugira mwana gufati ukoro kuhana 5 star kana 6 star hotel kwa hiyo kwa kundu gutheru muno mutumia ndagira kugia mwana kundu kwina arwaru angi todo no igwa no maike kirie mwana kiria riu ri mutumia agire kugira mwana handu hatheru na hega hatheru na handu na andu araririo wega ti kurumwo riu ri kuratika atiriri atumia mathie kuria wandire mathiaga kunyarirwo ati kwi nurses makoragwo na ndwara njuru muno na iria coka itonyio njira ya mwana tacokera ati nurses mahana atia a stranger will insert fingers sometimes repeatedly sometimes without adequate warning to measure how far your cervix has opened amwe ndwara ciina gikoti theru imwe ni ndwara ici cia kuongererwo
juice itago cia ndũ nona ni ndio mongerero mau mandwara hei moigua rauge igua thome haha utaure ndingĩtaũra niĩ tũgũthoma na gĩthũngũ Njoroge nĩkĩ ũrarega gũtaũra gaka nĩ waigua millions of women endure repeated vaginal examinations during childbirth, often without explanation, without consent, and sometimes at the hands of nurses with unkept nails. Yes. Mothers share the emotional toll of unexplained labor checks. Igua mutumia athie kuheo mwana ri ndamba gutaririo atiriri kuri undu ugiuka ndagitari ahuthire ciara ciake kurora uria njira ya mwana ihingukite kana ihingukite ciara ici imwe ri iratinde igikio kuma ita maingi na ndrataririo ugacoka ugakorwo atiri ndwara icio na warora ri imwe ni iragutihia tondu riri ni iria ciongereirwo na ingi ciina giko na itisanitizetwo ndwara ikio ndwara guikio kuu ndwara nĩ mĩtugo mĩũru mũno atumia mena thĩna mũingĩ magwo makĩgĩa ciana Rebeka araiga ndakariganĩrwo Rebeka ekirwo atĩa tatwa cia Rebeka mutumia wokire wina ndwara ndaihu ta cia mũkũra nyũngũ arikana ndwara cia mũkũra nyũngũ nĩ ndaciona agaikia kwĩ Rebeka Rebeka aiguire tarĩ gũtinangĩona kũu thĩinĩ nginya atĩ amũnyitire guoko akĩmwĩra stop nĩ njiguire ruo mũno igua Rebeka was instructed to lie down and open her legs. She came back wearing gloves, inserted her... how do you Githomekana Gikuyu. Ici nĩ wetikira ndikuria tutingeta gutaura ici ndingitaurika mwiroreri no ni kumenya ni atumia itu aria mathi kuheo ciana kuria thibitari mati prepareagwo wega tondu wagirie guikario thi utaririo wega maundu maria ogwikwo nigetha tondu ni njira yako ni mutaratara-ini wa kugia mwana reke ngwire Rebeka akenira riria kana kaumire kahi riria onire kahi niho ruo rwathireire arafu ri no gukirwo ati ruko ruo runini no thina ni riri taigwe ru haria hena ruo ni haha ningi taigwe over the next 4 hours no igwe ni ru ambe agikio gwe akirwo nigetha ciara cikio Rebeka was examined by 3 more health workers andu angi atatu megutinda hau na meguka meke uguo ria gwikite wa mbere jara then the new staff rotated onto the ward each time she tensed her whole body before they began mundu wothe oka no nginya eke uguo neuga ni andu ta 5 we iretwo riri vaginal examination ati andu ta 5 mundu oka agaikia jara na tiga uguo guti mundu rakuria ati ohana atia aroka gukwira rarapo inua miguu agaikia jara ningi ungi ruo narakiuria atiri na matikinjurie hana atia kai ikatumia mageragira ruo hana atia Kamau we Njoroge wona mutumia muhegete iyo wona mutumia ta muhegete iyo andu ane mageragira ruo ndeto ici ni ndihota guciaria na Gikuyu na ngathiti ni ratwira sharp or uncut fingers ni cirongerera thina kuri mutumia athi kugia mwana ici ni cianema na kwaria na Gikuyu cia maundu maria atumia mageragerio mathi kugia mwana na kugia mwana ti kurwara ti murimu akona guo ni agirirwo na nona ni muoyo murarehe thiini wa thi ta imagine mwana ucio ruo no kai mucokora mutumia gicoka hoye tigakararia no macokaga gukora wacokire na ni kuri ucokaga hau maito 10 na kindu ona mutumia ma mutumia ni maheagwo gitio akenjikiria mukuru kanyamu haha by the way aguraga cukari tumaikeria kindu te breakie tajikiria ngiri 5 wewe ndacio thimo yaku ĩ sawa Karibuni wakulima kwa mkutano wa leo. Nimewaletea daktari mwenye atatufunza jinsi ya kujitengenezea dawa ya kupalilia mahindi. Kutengeneza karobota special ni rahisi sana. Unachukua hii, unachanganya na hii. Unaona iko na haya fenete ya kwekwe. Unaweka kwa hii.
makosa imefanyika. Tukahenio, hũthĩra Kolopa kũrĩmĩra mbembe ciaku kĩmera gĩkĩ, amu noyo dawa nginyanĩru. Kolopa ĩkoragwo na hinya maita matatũ, yomagia nyeki, ria na thangari na ihenya mũno, na ĩgatiga mbembe ciaku itherete o wega. Hũthĩra mililita 100 tu harĩ bombo ya lita 20. Kolopa 300 OD kuma Osho Chemical. Marubani wametambua styles za shabiki, wana fly to the highest multipliers wakidondoka na big wins. Naitwa Alvina Lukwe, mtaa wananitanga Triple A. Shabiki nilijua through Citizen. Stake umetumia ina vary. Kuna good days na bad days. Kazi yenye nafanya ni mimi nafanya na logistic. So hii pesa nataka kuanzisha biashara na nirudi nimalize university. Sasa hivi nimeona shabiki wako wameleta crash games za one bob. Sasa hivi ukiwa na one bob unaweza panda ndege. Niere udireda kumenya undu ucio wekekire ni uriku ni thiri iriku ino itumaga weage kwihoka mundu wona cibamu ucio arikia kunjeherera riu maundu mothe megukorwo me mega uranjirite ati wona woria sona mati akorwo gikuhikira we no kwiyuraga no nginya riu gutire mbu. miaka mingi na ngakorwo ngirutira murio wa correction ngongona ria bathidio mwaka nie ndigwetikira kuri andu makoragwo handu ha guthikiriria makoragwo metereire kwaria ndirenda kwira mundu kaundu no arahia akirigagwo ririkia ri nigetha eke atia aitirire. Yes, Kamau. Yes, Joroge. Watoma, ni datoma. Ndaigirira. Samuel wa ng'ombe wa gatumbera utatonyerere ni akena ni ngatheti yo uguo twame muramura gutire wira turonania. No ni twaigirira. Kana tiguo? Niguo. Yep. Ona Linus Marangi ni akena na kongo mwalimu wa Aroka, mwalimu wa kuri Aroka kuri Mwea na mundu gwitwo Dr. Paul Kifisho. Aikarite haria ajira haria hake hetaga riri Beverly Hills. Beverly Hills. Beverly kugea na riri na kiroto kia Beverly. Tondu Kifisho ni mundu tuyaine wega on a personal level. He's a good man. Mwera githiria riri Mr. John Mwangi Gathige wa kuri Olin Sacco. Ndiko mugeithia. Mugeithia muno. Yes. Na ageithia 50 plus. Na ageithia Abu Noasi. Abu. Abu. Ene ule wathi wafichi kwa Kifisho. Ni muno. Ni Beverly Hills. Ogwigwa Conquest Pinnacle. Ogwigwa mugaka wa Redire. Tikwirwo ni kwirorera tiri gatheti-ini. Ndaugira ndigagukara. Yesterday was a day of drama. Tondu kuratika wa mbere ri gatheti ino ira na ndirenda kurira karaini kawe irauga atiriri ira ri Junior aracokire areyumiria gutiramenyeka kuri arari ona Bairosi ni thitukiri mura gatheti ri tutiroi kuri ari itha mugwanja tha 8 nigo turonio horo weyumiria ati nioneka na niwe werehe dramatically resurfaced kama dramatically ndi kuga atia ni ta muthako uyu wa Afro Cinema ara umerire ore muthutha wa kuigira abracadabra riu ri akiuga atiriri aumira ati ni kwihitha arehithite tondu ni araumwo thutha ni borithi no riri araria ri aya borithi matonya kuria gwake mucie Kireni kwagia ngucanio ati ni mahuthira hinya mwingi kumunyita na nirona bica yake haha akururetio oyetwo Juju ni wocio ni ikio borithi ni oyo komeire metha haha guku riu ni borithi kai kare ni borithi gwite cia kiria cia bono reke ngwire ati gia bono no ona reke hana urwe ginya ni kihegega ni rwathi akamukunji nikio borithi tiga gutuika riri
police service iko no bado tari yote ni ole ari police force ona kuheo metha njega ya kwandikira handu ri ona you know borithi ini kikirathi na mbere maundu maya ma Tuju. What's going on? Tani tuthie page 4 tondu hari ona kaundu gatarathi wega hena ndeto haha cirathi uguo Tuju gutwikaga ni ari mugunda haha Keren kundu akite mikawa gwitagwo Dari Business Park na ati ni weteroni agari uninge mugunda ucio ati na nerenda kuri haroni urio weteroni na akaruga ni mugunda arenda kuoya runo yorona ha na atongoria mena Eugene Wamarwa hau Tuju no cio na t-shirt shirt ya moko makuhe Stephen Kalonzo Musyoka no cio na thuti na tai na JB Muturi na kuratika atire maraiga ati nindu guo arakururanirio na gukohana ta arakururio ri ni aragurarire kana ni aragire na nguraro na mundu moraria ni wakiri wake gwitwo Ndegwa Njiro raiga ati no urikane Tuju hedi arai na accident kahinda gatari karaihu gathi kaituku ona bicia no ha page 1 ha horona komeire methari no na kamse ke ha komete yo akire ruo wakiri aragwa ne ruo na ruo gucia mamukururia ri ni arahutirio handu ringi hatari ha mamukururirie niki nao kumunyita mamwire kuna watho iguru wa kuna watho no ndaiga atirire kama kukawira mundu uyu ara under arrest akire ko iganu kana na amne makiri ni mekumwira wirwa we under arrest ri ithia othe ti makiri mega totaru yini wa marone wakirie ni munene muno mundu gwitwo Kalonzo Musyoka ni senior counsel yes mundu gwitwo JB Muturi ni attorney general ni mundu wakiri wega tu riu ri Tuju arauga atiriri akiinuka kwi Juma hwaini ri akiona hena andu mamumete thu acha okaga guku gwitu kwara mu Friday Saturday hwaini okaga Ramugi arora ugu agithina akona ke ngari ethutha na ndiri namba etiguo amenyire haha ri aya nini mafuatite mena ndereba wake ri magitigania ngari yao handu Keren magigera cocoro ne kundu oi wega riu ri ati acokire agithio Kiambu Karen na Kiambu irokanira ha ni dio atika Kiambu ndi kwaheirwo uraro ni mundu ha no ugithi hau Kiandari munene wa DCI arauga atiriri mundu gwitwo Tuju ni kwenyita arenyitete migwate yukani tau ewe nyitete migwate ngei kwena andu mananyita migwate na no kuri tondu DCI arauga atiriri munene wa DCI etagwo director Mohamed Amin Mohamed arauga atiriri Marko thuthuria oni marautia kumenya mundu gwitwo Tuju araturite gwake na ndaimire gwake Tegwe Honorable Raphael Tuju was physically present within his residence throughout the period of his reported disappearance. No tigari ni DCI no mata gotwiria kama ukuri muno yani hatire kurori hatire mundu wa mumeta thutha hatire kuhithia hithete ugu arauga ati kwa mundu Kiambu arari gwake mucie iru ni rori ko turarutithio nige kirathi na mbere hidia rumaronire ne hidia Tujaronire ne kunyitwo rigwa ria yumiririe na areta andikia mohoro Anita Yeraiga atiriri false reporting of abduction particularly by public figures is a serious offense no na kugate ni onyititwo migwate na nduri munyite na ni maheni ni ihetiene na muno kiwatho borithi mathie gwake mucie ri muragithi gwake mucie mara ni borithi no moke gwaku family rarega kuhingura it raised suspicion hana mutumia akaretwo Khadija Chepkesio Said. Why would she, now the spouse, deny access when her husband is reported missing? Ona tu ogegirio gwita borithi moke maranirie. Murahura report ati fafu anyu ndari kuo kana muthuru waku ndari kuo. Thigari ne cioka makora to tahingura. Tukuria ciure kana turie na nirone no ni Kenya police yoka tikwana ni hage no ndorahitha ku kogu arari nyumba Tuju na no yodo cio Njoroge ni uratumite bururi ogagae eni ha tuthie toko ni kionyitwo basi tukugagaia bururi ndo wakigwa atiriri kuhenania ati we munyite migwate na ni maheni ri is a serious offense tuthie page 6 ri gatheti ratariria gatwira ati petrol stations imwe ni ciagirie kwaga maguta na turari horo maguta ma petrol na ma diesel impact ya haro ya America na US na Iran ri ni ajitie kwana tego tukinyira na ona andu aya magika uthuthuria wao ngatheti no muthenya wa ira ri irathire Nairobi rakora ati igicererio nyingi cia kana nyuro nyingi cia maguta
na iria makirikorwo na kambuni iria nene stili na maguta No, kana iria jetia Nĩguo. kuration oko kenda full tank ukero asha no nä gå kwagä nä maranjiri kwaria må Amerika na må Irani nä maracira na nä harä hegwätwo Strait of Hormuz nä hekå hingå rwo tondå Amerika rä u gä tä nä kå hå ra Iran å må thä yakorwo ĩtahingå rä te rä u ira tondå nä tå rarangagia nao rä mä ario nä thiä te må no å rä a mekå hingå ra handå hau na haro ici ithire koguo nä gå kwagä ra mwihoko nä må nene må no twacira må no nao ira å horo wä giä kå hingå ra Strait of Hormuz ndukwona hena bata na ithuĩ twanjie gwĩciria kũgĩraga maguta Angola kana Nigeria nä kå raihu nĩ kũraihu gũkĩra gũthiĩ na kũrĩa ningĩ aya nĩ matũnyuagĩra macani mũno Uganda rĩ kĩndũ gĩraga gũkũ muga Uganda nĩ kĩoyaga gũkũ gwitũ aya nĩ manyuaga macani maitũ nĩ gekũhingũrwo nĩ gũkwagĩra nĩ tondũ ithuĩ tũrĩga no tuone thĩna rĩ mabũrũri marĩa mangĩ manini ta Burundi rĩ nao mekaga atĩa woi acio no mathĩne biũ Burundi he kanda iho ya kuma Burundi ĩkoragwo Kiambu heaga ndeto cia kwao anjĩra thĩna ũrĩa wĩ kwao ũhuhaga mĩrũri tarua ũngĩanjĩrire ũnyenjaga akĩnjĩra atĩrĩrĩ atĩ arĩhĩtwo 300 ma kwenja rĩ kaingĩ gũtikĩrĩho kaingĩ kũrĩho 300 na gũthiĩ na igũrũ rĩrĩa ũkĩheo rĩngĩ 150 kana 120 nĩgetha mwene Kĩnyũthi atigwo na icio ingĩ ici 120 rĩ angĩenja akinyie angĩenja 1,000 mũthenya rĩ ena mũcara mũnene gũkĩra kwa mwarimũ mũnene thukuru kwao magwĩthĩna no maguta na thitima icio nĩ ng'ano kwao na kũinũka kwao na mbathi nĩ 5,000 nona ũngĩthiĩ Burundi na milioni 1 gĩtonga kĩnene nginya president nĩ egũkũmenya nĩ ekũmenya he 1 million Kenya shillings ũngĩthiĩ no ũgũre capital city yao nĩkuo gwĩ kĩama kĩrĩa gĩtagwo FDD sended ũru wao nĩ haro gũtũrĩte no nĩ kũndũ gũthaka nĩ green na kwĩ marigũ mega mũno na nĩ kwa red soil koguo akahũra mangĩingĩra rĩ na mũndũ gwĩtwo Martin Kamau rĩ mangĩgaya broti mũno kũu mena Kamau wa thahabu na Mũnana Benson mangĩcigĩrĩra kũgata rĩu rũgama page 12 Njoroge nĩngenda ũrũgame page 8 hanini page 8 nĩkĩwona harĩa kĩanda keep off public resources in campaigns rĩu rũhonge rwa kũhũrana ungumania gũkũ bũrũri-inĩ rĩ nĩ rwĩte wana siasa atĩrĩrĩ matige kũhũthĩra public resources gwĩka campaign public resources rĩu ndĩrarigwo nĩ ta irĩkũ wabici ĩyo mũndũ arĩ ngari cia wabici ĩyo mbia ciria cigairwo wabici ĩyo inyuĩ mwe wabici mũtige kũhũthĩra indo cia mũingĩ gwĩka campaign nĩ mwaheo mũkana ũcio in fact ona ihinda rĩa campaign nĩ ĩtikinyu officially campaign cikanjia mweri wa 2 campaign ciakao nĩ mĩeri ĩni cianjagia hau mweri wa 2 mĩeri 3 kana 4 koguo nĩ tene mũno na mũndũ kuoneka akĩhũthĩra no EACC no mwĩkana mũndũ kuoneka akĩhũthĩra indo cia mũingĩ gwĩka campaign atachukuliwa hatua kali ili iwe funzo kwake na kwa wenzake wanaonuia kufanya hivyo tarugama page 12 twarie cia mĩgũnda nĩ nyendete ũhoro wa mĩgũnda mũno tondũ nĩyo yatũmire tũthiĩ gĩthaka nĩ ũĩ ũguo page 12 nĩ mũmenya twathire mũtitũ nĩkĩ nĩ kũrũĩra nĩ gũcokeria ithaka citũ nĩ nyakeru twathire nĩ ũndũ wa maũndũ merĩ wĩyathi na ithaka wĩyathi andĩka hau wĩyathi na ithaka wĩyathi nĩ twagĩire ithaka atĩrĩ Kamau ũhoro wa mĩgũnda rĩ kũratika atĩrĩrĩ kana commission nĩ hĩndĩ ĩrenda nĩ irekirwo atĩ nĩ maragĩire na commission nĩ tiguo gũtirarĩ na commissioners tondũ amwe nĩ matigire wĩra na amwe wĩkĩre tene yao nĩ irathirire ira nĩ mararĩ kũnyua muma nĩ kwĩhĩtithio kũrĩa kwa mũcirithania mũnene Martha Koome nĩ waciorwo na mbica-inĩ matongoretio nĩ Chair wa National Land Commission Abdullahi Sagaf Alwe na fellow commissioners na no nyende tũcarie rĩrĩ na ũngena namba no ngene Esther Mathenge wa Mũrugi tondũ ararĩ no mena mũndũ gwĩtwo Tia Galgalo rĩ mararĩ remaining commissioners
kogo mena institutional memory icio no maguteithĩrĩrie no mateithĩrĩrie na kogo ingĩona mũndũ kuhe namba ya Esther Mũrugire nĩ ũndũ wa maũthĩna mothe ma mĩgũnda tũkoragwo namo gũkũ no tumĩte iyo tũkũmĩona rĩu namba Esther Mũrugire warĩ mũmbunge wa Nyeri Town narĩ waziri hĩndĩ ya Kibaki ũmwe wa andũ arĩa mateithirie bũrũri ũyũ mũno akoragwo kũrĩa kwa special programs kweli rĩu rĩ kũratuĩka mĩgũnda makĩrore wĩra wao marute na waragania na ũma be fair kũrĩ andũ tondũ andũ ngĩ nĩ mathiĩte ũguo magĩteaga mĩgũnda yao magĩtunyagwo bũrũri ũyũ Njoroge nĩ ũrĩ historical injustices cia mĩgũnda na nĩ wega kũgweta haha Kamau atĩrĩrĩ andũ aya NLC rĩ nĩo magire kũmenya mĩgũnda kũrĩho atĩa tarĩu tuge ko mũgũnda waku nĩ ũkũhutio nĩ bara ko mũgũnda waku nĩ ũrahũthĩrwo nĩ thirikari na njĩra ĩngĩ wagire gũcokerio mũgũnda kana ũrĩho na njĩra ĩhana atĩa no gũtikĩndũ gĩkorwo na emotions ta mũgũnda hau kando rĩ ũrĩa warĩ senator wa county ya Kirinyaga mũndũ ngũmenya mũno na nĩ mũrata nĩ arokaga gũkũ gwitũ mũno Daniel Karaba nĩ arahurũkire Daniel Karaba oĩkaine ta mwarimũ andũ angĩ mamũĩ nĩ ũndũ wa mwarimũ arĩ ndika mwarimũ mũnene kũrĩa Kagumo high school akoretwo mwarimũ athomithĩtie andũ aingĩ mũno na Karaba senator ahutũtiga na ũkũrũ wa mĩaka 78 78 years na arĩ senator wa mbere wa county ya Kirinyaga Governor wa county ya Kirinyaga nĩ Waigũrũ nĩ oranĩrĩire ndeto icio kũrĩa kwa social media na nĩ wega kũgweta atĩrĩrĩ Karaba atibire gũtuĩka mũmbunge wa Kirinyaga Central on an act ticket atanatuĩka senator 2013 mwaka wa 2002 agĩcoka gũtuĩka senator togwa gweta harĩa kĩanda biũ rĩ nĩ ũĩ senator wetagwo Karen Nyamu Karen Nyamu nĩ ndĩmũĩ twĩre ũrĩa ũmũĩ Karen Nyamu ndĩmũĩ nĩ senator wa ũĩkaine mũno nĩ mũndũ koragwo nginya kũrĩa mitandao-inĩ mũno na no akĩrikana hĩndĩ akĩrĩ ũrata wake na mũini wĩtagwo Samido warĩ igũrũ mũno hau nĩ handũ ingĩ mamenyeire nĩ ũyũ hau nĩ handũ ingĩ arĩa matamũĩ rĩ mamumenyire hĩndĩ ya Samido aya rĩu senator Karen Nyamu rĩ etagwo Njeri etagwo Njeri senator Karen Njeri Nyamu nĩ aroka na watho wa AI jethera senator kĩatũre mase twethere senator ũyũ mase tutafutie senator ana ungeaga Kikuyu this is very good this is ono watho mwega wa kũrũgamĩrĩra AI artificial intelligence twerehere senator Karen ndwari nĩ gĩa na mĩtugo mĩega irorwo na mĩtugo mĩega ikorwo na waragania na ikorwo ikĩhũthĩka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire hau aragĩcira haya he mũini nake ũraikĩirio rĩrĩ acid horo wĩna kĩhanda hao nĩ hwaĩ news-inĩ mũini ũgũikĩrio acid nĩ Nura 24-year-old Seventh-day Adventist singer is fighting for her life aya nĩ mũirĩtu araikĩirio nĩ mũndũ marĩ ndũgũ former lover mũirĩtu aretwo Mary Claire nĩ mũini wa kwaya kanitha wĩtagwo rĩrĩ Redemption Ministers Choral Group na nĩ a daughter of an SDA pastor akoreirwo nĩ mũndũ ũguo barabara na mũndũ ũcio the lead suspect umenye nĩ kwĩkũĩrwe the lead suspect ti mũtuĩre nĩ mwĩkũĩrwe aretwo Elvis Opio is a married father of 2 and a fellow choir member nĩ mũnyite kũratuĩka atĩ ma Clear rĩ mũirĩtu aretwo Clear kamenya athiaga na njĩra mena mũrata we agĩminjĩrio acid ũthiũ na rĩwa mũikĩirie rĩ agĩthiĩ akĩingĩra akĩhaica nduthi na akĩũra kũratuĩka atĩ ũcio nĩ mũndũ ũraremirwo kũhandle rejection ona mũirĩtu ena mĩaka 24 na nĩ mũthuri ũhikanĩtie nake ũkahikania ũgacoka ũgathiĩ ũkendana na mũndũ wa kanitha kwanyu ũkenda tondũ ũrenda mwendete ũkerirĩria mũirĩtu mũirĩtu ndarakwenda kairĩtu gakũrega rĩ ugetha mũndũ akaminjĩria acid taigue he felt he had invested on dry land ya harakumu witako haraku tatabe tukunde jahiko kunda ya thuro matayo muthuri arakunyaga itari muthuri aregwo ri aretha mundu aikiria kairitu acid riu araigire atiriri if he could not have her no one would na ndamenya nikiarume mahana kairitu kamurega utiro gakoya na makure riu ri oria mwana na no kairitu ko ni mwana wa pastor baba ni pastor o kanitho ino SDA ni tanie nawe kana
nitakire mwana wa pastor. Ndire mtoto. Mimi sio mtoto wa Mungu. Nona tarugo turutaira guku. Turutaira komwe. Coke anyway. Ni gutirathi wega ti undu mwega ni undu wina mundu waregwo ri ndwitikire ndwethe ungi uoria mwana wene wathukia sura ya mwana wene no ni aranyitirwo ona nyitwo ri mwana ucio agitwirwo page 20 hena horo wiho na nicio tukurekia nacio you know arumena ithuĩ tukwenda rimwe na ithuĩ twikanyire tondu riri Kamau kuregwo ni ukuregwo na thitwe na Ngai aturi ari o Ngai ni nowe wakenye nduri wa menu acha ni twanarego no gatigwo no konio gutiri undu hana na tugitura no kwire turerana ki atiriri anake ara mekua nini atiriri kana ona andũ arĩa methutha witũ mũndũrũme ũngĩthiĩ ũregwo nĩ mũtumia rĩ it is okay ethonge nĩ ũkuona ũngĩ waregwo nĩ Njeri rĩ nĩ ũkwendwo nũ ni wa Mbũi waregwo ni wa Mbũi ri kwina Wairimũ akurega ri kwina Wanjirũ akurega ri kwina Muthoni akurega ri kwina Wangeci akurega ri kwina Wamĩro nĩ ngũmũrĩta Wamĩro nĩ kũrĩ mũndũ ta Wamĩro the page 20 Baraya brothers fighting Moses Kuria fighting his brother na digusha Alois Kenyanjui kurathi atiriri tohe ici kwina riri kwina kuria na igogona ria kanitha kuria kundu gwitagwo Juja wathi kuria Juja ri mundu gwitwo Alois ni arenda gite kia Juja nake mundu gwitwo Moses Kuria ara support muri uria wari wa Wakape etagwo ona kera ita Wakape etagwo Michael Waitito no ruare Michael Waitito na ni ngumumenya uyu ni mundu ngumenya ndingimwirigithia ta imagine Alois Kenyanjui ni brother ya Moses Kuria Alois Kenyanjui ni arenda gite Juja no muru wa nyina Moses Kuria ndage mu support tondu meme na iri tofauti ya kiuteti mundu gwitwo uria Waitito ucio wa Kapere arenda gite gike na tikiti wa UDA nikio Kuria ramu support na tondu kurathiria atiriri hindi yo kwari kanitha ucio wa Memorial kuria Gacororo ri no anyita yari ya gukungwira miaka 5 ya gikuo kia mubunge wa tene wa Juja Francis Munyua wa Waitito uyu ari murata wakwa muno wa Kapere no amuririkana na ni okaga guku muno ni twamwitaga guku riu ri ithe matiakehirwo kanya maririe muingi haya gwathiri atiriri when he rose to speak Kuria reminded the public of his role in supporting the election of current MP George Koimburi during the by-election. Akimadirikania atiriri inyuĩ nigetha Koimburi athurwo ri nindateithirie Koimburi gwikatia guthurwo. What unfolded more was just a political posturing. Uria mundu akiugaga uria siasa ikorete ihana na ni undu wa respect ira Juja muhete guku gatundu ri kuraita na maundu maingire. You are lucky to have 2 MPs. Because of that I promise you 5 things. 1, there is a market called Mwerevu which will be completed. Nona Kuria nerokete nginya kumarehera maendeleo haya. Then yale sokaro ya nakia 5 ora mahewira na sokaro ita 500 arikia kuruta 500 oraima araimukire na kirende yakwe giothe ngai taigwe. He later contributed 500,000 towards the construction of the church before leaving hurriedly with a group of gospel musicians led by Ben Githai alongside his supporters. Aya kanitha atigirwo etari andu makiumururuka matogoretwo ni Kuria na Githai. Riu Alois Kenyanjui araiga atiriri na tamenya Kuria ndathire nginya ruracio rwa brother yake kuria Gatundu ni kwanyitana. Thaici mubunge wa Juja etagwo George Koimburi na niwe Juja yaciarirwo no nao Juja yaciarirwo ni Thika tauni na Ruiru nio ma ciarirwo gukigia Juja na Juja ni yagirie gukuganio maita meri nene muno nene bado na Ruiru nayo ganio mange matatu one tondu no kunene na Thika ganio meri. In fact Kiambu County ri no ganio maita meri kona Kiambu East na Kiambu West counties. Riu ri Kuria rerire andu a Juja atiriri ni mamuhete gitio muno na gukira kuria Gatundu kuria umite na mamenye mena munyaka tondu mena abunge eri na ni undu ucio aramereire maundu matano. 1 ni gugwakwo thoko iretwo Mwerevu it will be completed like others in Juja. Wa keri ni aramerire barabara ya Kimbo Matangi ne gwakwo. Wa gatatu ni aramerire barabara ya witeithia guthie Maraba ne gwakwo. Ni arerire anaki othe a Juja othe koja arameta hau mbere othe ni akumandikithia wira
kuria no igwa na aracoka raiga ni mugatore kidagihenania muru wa nyina arugama ni uri araigire they have listed several roads they now claim they will implement. Yet they have been in power for 5 years and have not delivered. Do you think they will implement them now? Kuria aba aria nginya mundu maria areciria megwikirwo andu a Juja muru wa nyina kinya Juja arugama ari. It is very sinful to promise youth jobs and fail to deliver. Nikyo ya mara imire ati uratwira ati ya no tuire wathani-ini ni hindi gwika maundu mau mwagite gwika maundu mau niki no turite wi waziri we kuria nake kuria na brother maroka ni kinya Juja raheanire 2020 haya igwe Ben Githa yake aria ri to ni arahirwo kanyaria ni tumwita mpendwa geithika muno areririe andu atiriri ugigakora andu eri anyina omwe makirwa ndukana ingirire tondu don't take side too personally and noting that the two politicians are brothers bound by blood despite their political differences. Thakame neno ne imwe moko maigirira mucoke mwakore makenywa sai koma muo gatundu ni anarigwa ndikite ndaigwa raiga ate just listen to them go home peacefully and let them meet later and share tea at their mother's home in Gatundu. Mutikarwe ni undu wa kuria na Kinyanjui andu a Juja eci ne brothers no ru nduri aramakia haha ri ni atiriri irari kuririkana wa kape no gutire handu tribute ya wa kape rathomirwo maundu mararagio maundu ma siasa yao ya kuria na muru wa nyina kuria gacha support mundu ungi andu support brother yake uguo ni wega kweri Njoroge ni tukwenda siasa ni njuru muno kama urikia na gatheti ndakuria ko kindu kigayukanagia andu ni siasa ni gayukanagia andu muno no twarie ma uhure your brother matingirwa ni mwage ukanirira guku no mainuka ri ndugo megucoka mathi makanywe gacai haria hema muao na ni manyitanirwo ni kira ni manyitanirwo ni riri ni manyitanitio ni thakame agiko we tha ici ni brother ciakwa twindugo muno no ndigwa we brother hari ni nundu wa uturutithanitie wira ndingikuhura ongirugama ri iuria muciaranirwo ona tukanyona nginya mundu ni arugamaga macindana na muciari kana kona muthuri magicindana na mutumia wake kana mwana ithe tutianona mwana muno ni mwana ucindanaga na nyina acio mekoda kwaririo tondu ni matigukianikana muno ni maririo meke ati maririo tondu riu Juja no Juja no ikwina Koimburi Koimburi giretiwe mubunge kuu na kino wa ithira cokire UDA uyu wa Kapere ato Michael Mati ni Michael Waitito tareke to confirm arafatire to confirm afatire atia reto tuma pejike twedi areto rere mwana wa Kapere areto Michael Waitito Michael Waitito ona ru no muno ne arenda kuthira ituru ria Kapito ni uri kiuikaine koguo Michael wa Kapere arenda tigiti wa UDA na nitawe kuria reka atia ara support nake Kinyanjui wao ararugama na DCP Koimburi rudioi tutitwarekerere bekuo mundu ngera njira atiriri kira turonia kuria Juja ri ni kindu itagwo emotion manipulation ati nokoro kuria ara campaign na brother yake using reverse psychology woni ken kifuja wanyandikira ndeke gwire na kifuja ne amenya maundu maya muno ma siasa ken kifuja ne siasa ucio mauni makendu makua no na ndike wagwa dama thoma Ken Thompson ni akugeithia muno ni ndagithika mweshimiwa na mundu ngi akugeithia ri ari okuria thika muhesh ni my brother ungikoragwo kuria Naikuru yetagwo Dr. Kamau Waranet asante sana riu Njoroge igetekirika niwe na mwiroreri na producer no twarie ndeto cia iria niguo ruchine twina chair wa board ya iria goko Kenya muthuri ogwetwo Genesio Mugo twari uhoro wa iria mwarikani na Genesio Mugo na okimugeithie muno no mwire gwitu githongori nitwendete uhoro wa iria muno ri ni ngukorwo na mundu gwetwo Kungu na Nyoro aya ni akuma thukuru wa Cascade Institute of Hospitality no ukorwo ri umemerekia murihire ni weka wega ni kuga ni umemerekia murihire na ni akuma thukuru wa Cascade Institute of Hospitality tondu hindira wauga Kungu